Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ nĩ atĩ bata wa gũthũrimwo marĩtwa ma andũ arĩa magunĩkaga na mũbango ũyũ, arĩa nĩ andũ arĩa marutaga wĩra na kambuni ya Telecom Kenya, nĩ gũteithĩrĩria kũmenya arĩa matigarĩte. This is a very important exercise because we are paying pensioners who you need to verify so that you are not paying a pensioner who has already exited, who has already passed on. Kũrĩ na makĩria ma andũ 5,600 arĩa marutaga wĩra na kambuni ĩno, no makahurũka wĩra, makiuga ona gũtuĩka nĩ makoretwo makĩamũkĩra mbeca ciao cia ritaya, marendikithia ciongererwo nĩguo kũmahotithia gwĩtiria moritũ ma mũtũrĩre marĩa makoretwo magĩcenjia mahinda kwa mahinda. So it's an exercise which we are undertaking countrywide in all the regions our members are in. And it has been successful. Ithuĩ twathiaga retirement, mĩcara ya aruti a wĩra a Kenya Posta and Telecommunication yarĩ thĩ mũno, na ũhoro ũcio naguo wa gũkorwo andũ magĩthiĩ retire matarĩ na mĩcara ya kũigana na pension ya gũkorwo ĩrĩ nini, nĩ ũkoretwo ũrĩ na challenge nene mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ arĩa mathire retirement a Kenya Posta and Telecommunication. Tarĩu nĩ kũrambĩrĩirio kĩgĩna gĩkĩ kĩretagwo Hustlers Fund. No ithuĩ ta pensioners arĩa makũrĩire wĩra-inĩ tũtirĩ kĩndũ tuonaga. Tũngĩkĩũria thirikari nao set aside kanyamũ kangĩhota gũteithia aya pensioners. Pension nĩ ndĩaga no rĩu ndagĩka ĩno harĩa gakinyĩte karoka kahũrĩtwo nĩ maũndũ ũrĩa mahana. Rĩu ngwĩciria no tũragĩ survive tondũ tũkĩrĩ oho. Ona gũtuĩka nĩ magathĩrĩirie mũtaratara ũyũ wa gũthũrima andũ arĩa magunĩkaga na kĩgĩna gĩkĩ, marendikithia rũhonge rũrũ gũthugunda njĩra ingĩ cia ũkinyanĩria nĩguo gũkinyĩra andũ aingĩ arĩa matangĩhota gũkinyĩrĩka na marũa. Nĩ ngwenda kũ-appeal kũrĩ Teleposta pension makorwo magĩciria gũthugunda ũndũ ũngĩ mwerũ wa gũkinyĩra pensioners arĩa mekuo na njĩra ya ũhũthũ mũingĩ mũno. Ndigwĩciria he message ĩtanginyagĩra, niĩ nĩ nginyagĩra o wega. Kĩndũ gĩkoragwo kĩna thĩna hanini nĩ marũa. Marũa nĩ makoragwo mena gathĩna hanini tondũ rĩngĩ nĩ thiaga hũthagĩra ithandũkũ common. Rĩu rĩngĩ nĩ thiaga magoka macerere mũno. Ngiribotere Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.